Mwerekera uria mabũrũri ta Italy na South Africa moete thutha wa kugumirwo ni murimu wa COVID-19 nikio kieha kia Kenya aingĩ, na kuringana na uria Kenya marathie na mbere na kuhingia watho wa guikara na kurutira mawira mucii, noguo mihango ya o muthenya matauni-ini irathie na mbere na gwikururia. Thirikari ikoretwo ikiuria Kenya aria matari na mabata mahiu ma kumagara maikare o micii-ini yao, na riu honge ingi niciyumiritie kuimbaimbĩrĩria mugambo uyu. Ngwatanĩro ya thikabu wa kanitha wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri ya kũrũgamia magongona ma mitha, ikiuga nĩtũrũgamĩtie magongona ma mitha cia o muthenya na cia muthenya wa kiumia, o hamwe na magongona mangĩ ma kanitha kwa ihinda, nĩguo kũhingia watho wa thirikari wa kũnina mĩcemanio ya mũingĩ. Muthikabu wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria atĩtĩrithitie bata wa Kenya guikara mucii, na makiria aria mari na ukuru wa miaka 60 guthie na iguru motungata o mothe ma kiroho, akiuga ni mari memerekagirio redio-ini na kugerera mitambo ya ukinyaniria. Ruhonge rwa magoti onaruo ruritie aruti wira othe marutire wira micii, na macira o mothe maribataraga matua ma naihenya maritangikagirwo kugerera mitambo ya kiriu, ikinya riri rigitacukio niguo kugitira aruti a wira aya kumana na uhotekeku wa gutambio kwa murimu uyu. Ndumiriri-ini yao, ngwatanĩro ya ahũri biacara cia ugendi makinyanirie aruti wira othe mathie rutha rwa umuhaka, aruti wira matikwamukira mishara ya mieri 2 kuma mweri wa kana, na arugamiriri nimekurengwo mushara wa mweri wa gatatu na gicunjĩ kia 90. Ũũ nĩ kumana na kũrũgamio gwa thabari cia ndege, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o ĩrĩa ĩrehagĩra rũhonge rũrũ ũtonga. Kaunti cia Kajiado na Laikipia nĩ imwe cia iria ciũrĩtie aruti wĩra ao maikare mũciĩ, o tiga arĩa maheanaga motungata ma bata kũrĩ mũingĩ ta arigitani na ahoria a mwaki na arĩa marogotaga gĩko. O ũrĩa namba ya andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, noguo thirikari ĩrathiĩ na mbere na kuongerera mawatho na mĩtaratara ma gutongoria a Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.